Aikari a itura riri ria Nyataragi Limuru riu magayanitio ni mukuru munene uria utigitwo thutha wa ituika ria kumomoka gwa kware ino. Iko rucini tugiukira nitukoria barabara ni tuikite haha na tuikite ni undu ene mugunda ucio marikoretwo makirehe matinga ona ha mbere yako hena matinga meri na menjaga maigunyite uguo na tungimera matige guthie muno magithiaga riu handu haha kuringana uria hathiite kore katari kaburi kandu itura riri tugutire mundu ungiuma haria rugongo ahonoke koguo ni no njuria thirikari maundu maya kwari ici cioke ihingwo tutwanageria kunyungurika matige gutonya mathia moigunyite. Kware ino iria ni ya mundu kiumbe uria wendeirie mwene kandarathi umwe tiri na mahiga wa gwaka barabara yenjetwo na gutiga irima iriku mukiriti-ini wa barabara ya muingi. Murona uyu mwenji uguo urari mugunda uraumaga mbembe na kiria no marambiriria kwendia tiri nitukoretwo tugiuka guku mahinda maingi ona tukahurira anene a thirikari moke mone uria kuhuana no tutiramenya nikigiokaga tondu mokaga orocio ugathira ugathio na mbere na kwenjwo na riu ni gwagikinya mwisho ituika ni rionekana. Aikari marauga manakaya niguo watho uhuthirwo wa kuiriga na guthika irima riri no makaya mao matithikagiririo. Guku no twende kuirigwo ni tondu ungirora tutingi turia turairigite na andu acio na ni twameraga na ni tumerite haha nginya ndithi ni okite riu tukirira neema ni mokite na magoka na ngari ciao no riu ona twaria ri uhoro ucio ni muru muno to ni utumakagia biu. Riu marenda menjerwo barabara ingi niamu ino ndingigereka ringi na mwene gwathwo guthika irima riri niamu rikurire maitho ugwati munene. Haha hena ugwati munene muno mbere gwakwa riu ndire na gwa guikara tondu no kumomokire mucie wakwa thire. Oho metoka minene ikioneka kungi kuria kungimomoka ihinda o riothe muingi ugitigwo guikara na guoya munene. Riu aikari a itura riri ni moritie thirikari guka kuingirira na kumateithia kumanagia na ugwati uria ungihanika ni gukorwo miatuka minene ya matuika maria mangihuanika niyo imakuriire maitho makiuga makoretwo magikaya no matiguo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.